Ekido oigĩte kibikibi icio iheanĩtwo kuonania wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Pikipiki hizi zinapeanwa kwa assistant chiefs na chiefs, na ni ya kuhakikisha kwamba kazi yao huko mashinani inakuwa kabisa ni nyepesi. Afitha ucio wa thirikari oigĩte atĩ macibu acio nĩ megũthomithio gĩthomo gĩa gũtwarithia na kũmenyerera kibikibi icio, gĩthomo kĩrĩa gĩkũheanwo nĩ ngwatanĩro ya NTSA. So nataka kushukuru serikali kwa kufanya hivyo, na tumeshukuru ya kwamba tutafanya kazi kwa sababu ya hizi pikipiki tumepewa. Igũrũ rĩa mĩgũnda, County Commissioner nĩ arutĩire macibu mũkana wa kwĩingĩrithania na thogora ya mĩgũnda ya andũ kĩũmbe, akiuga mawatho na mĩtaratara no nginya ĩthingatwo. Kwa sasa hakuna kesi ya shamba tunafanya, hakuna kuuza shamba, hakuna kufanya nini shamba, kila kitu inasimama mpaka Land Control Board zitakuwa imewekwa. Nĩorĩtie macibu mahũthĩre kibikibi icio na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciateithia gũkinyanĩria thayũ na ũrũmwe matũũra-inĩ mothe.